Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ndĩ gũkũ nĩ mũirĩtu wakwa ũcio wa gatatũ ũrĩa waumire gũkũ January 17 na agĩthiĩ mwena wa Saudi Arabia na gatagatĩ ka mweri wa ĩtatũ nĩguo anjirie gũ complain akahũragĩra na akahũrĩra mwarĩ wa nyina agatwĩra ndaraigua wega. After kwaria nake hĩndĩ ĩyo mweri 13 rĩ, na agĩkĩnjĩra ahetwo thikũ 14 rĩ, no offline athire. Na kuma hĩndĩ ĩyo tũtiaririe rĩngĩ. Na mwarĩ wa nyina akĩanjia, rĩu tũkĩanjia gwetha agent ũrĩa wamũtwarĩte. Karĩ kĩ ũrathire offline ĩ, na karĩ kĩ ũtaneka atĩa, ũtanagĩtũma mbeca wanjĩra nĩ warĩhwo kuma Juma na rĩu nĩkĩ nĩ Aramithi, kwarĩ mweri 13th. Akĩnjĩra niĩ nĩ ndĩrarazirwo thibitarĩ na maranjĩrire ngũikara thikũ 14 nĩgetha njĩke atĩa, nĩgetha nyume gũkũ thibitarĩ, na ndaima thibitarĩ ndigũcoka wĩra, nĩ ngũinũka. Friday nĩguo boyfriend ũcio wa my sister ahũrĩire thimũ akĩnjĩra nĩ mwarĩtie na your sister, ngĩmwĩra aca, na mũndũ ũrĩa mũraragia nake nĩ mwarĩtie nake, aca. Ndĩrerwo atĩrĩrĩ, Karo rĩ nĩ aratũtigire, nĩ atũtigire rũcinĩ. Ndĩrahũrĩrwo thimũ nĩ boyfriend ya Karo akanjĩra marauga my sister nĩ athiĩte. Jane akĩnjĩra ta reke njũke ona ndĩ Thika Road. Agent ũcio watwarire Karo ũyũ Sam that day Friday twahũrire thimũ na thimũ ta 30 ndoyaga, gũtirĩ thimũ ona yao oyaga. Tondũ rĩrĩa twakĩnyitire riboti nĩ twakĩethanire nake na twamũria gũthiaga atĩa kana mwĩrĩ ũrehagwo atĩa, augire ndarĩ agĩa na kesi ta ĩno na ndoĩ no nĩ gũ consult. Ngĩmwandĩkĩra message ngĩmwĩra tafadhali reke njarie na mwandĩki wa my sister, reke njarie na boss ya my sister anjĩre nĩguo my sister nĩ athiĩte. Tũkĩmeterera like 2 hours na finally magĩgĩtĩkĩra twarie na thimũ ya ũyũ mũirĩtu, na makiuga nĩguo my sister nĩ arakuire on Thursday thaa 8, no maramenyire on Thursday thaa 4 cia ũtukũ nĩguo marahũrĩirwo thimũ nĩ thibitarĩ ĩrĩa my sister arĩ. My sister e kũndũ gwĩtagwo Abaha, Saudi Arabia. Ndiũĩ kana nĩ ngũcarania na agent. Okay, ndore kana nĩ ngũhota. Haya, nĩ ngwĩciria nĩ egũtwetha. Ngĩmoria rĩu process ya kũrehe my sister rĩ ĩkũ, ĩha doctor's report, my sister oragĩtwo nĩkĩ, yani ciũria iria ciothe cingĩaingĩrire hakiri-inĩ ciakwa on that moment ngĩgeria kũria. Monday rĩ tũgĩcemania na agency ũyũ wa gũkũ, ũyũ Sam rĩu, na agĩtwĩra tũthiĩ kwa Ministry of Foreign Affairs. Ye agĩtũtiga Ministry of Foreign Affairs ĩyo ya taũni, agĩtwĩra athiĩ Ministry of Foreign Affairs ya Upper Hill. Tweterera rĩ, mahingũra matwĩrire information ciothe cia gĩkuũ cioyagĩrwo area ya diaspora ya Upper Hill. Koguo tũgĩgĩeterera riboti kuma kwĩ Ũrĩa. Kwĩ agent ũrĩa agĩtwĩra mamwĩra no nginya akorwo na doctor's report kũu kwa Ministry of Foreign Affairs, na doctor's report nĩ kuma on Tuesday office ici cia Saudia ciahingũrwo. Tuesday ĩyo agĩtũ akĩhũrĩra thimũ niĩ personally akĩnjĩra erwo doctor's report ya my sister ĩkuma after 2 months. Koguo gweterera mĩeri 2 niĩ ngĩona nĩ ihinda inene. Hakiri ciakwa cikĩnjĩra kana no thiĩ kuo niĩ mwenyewe ngecarĩrie. Akĩnjĩra o mati providaga visit visa cia Saudi, na since then agency ũcio akĩrega kuoya thimũ. Niĩ hakwa personally he ciũria ona thaa ici itarĩ ndĩrahota gũcokerio kana itarĩ ndĩrona anja. Kĩũria kĩa mbere nĩ Mwĩrĩ nĩ amagĩrĩirwo nĩ kũũrehe? That is question number one. Question number two rĩ, nĩ mwĩrĩ ũyũ ũrĩhagĩrwo mbeca cigana kũrehwo? Na question number three rĩ, agency ĩna role ĩrĩkũ thĩinĩ wa kesi ĩno? Mwĩrori wa Barũthi wa Thayũ TV, ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ. Ngwĩhoka wĩ thayũ, Ngai nĩ akũmenyereire na no ũthiĩte na mbere na gũtwĩrorera. Make sure nĩ wa subscribe thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV. Twarĩkanĩire mbere ya kwĩrorera kĩndũ gĩothe, amba ũconfirm kana nĩ ũsubscribe, nĩ ũclickĩte notification bell, na tũkaribisha na arĩa maroka marĩ ageni. Karibuni sana, asanteni sana, na no wega kũ join nĩgetha ũtuĩke mũmemba wa Barũthi wa Thayũ TV. Wona wa join, nĩ ũkũgĩa na kangoga hau kando, ũrĩkonaga hau ũkamenya wĩ mũmemba. Ndũrĩ fan ũrĩ yani ndũrĩ fan tu, no wĩ still mũmemba. Ndũkuona gũkorwo na ngoga icio cierĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Grace Nyambura wa Macharia, na aumĩtwo thutha nĩ Gladys Wairimo. Gladys Wairimo nĩ mwarĩ, na twoka kwarĩrĩria kaũndũ very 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 sensitive na gegũbatara nginya rĩngĩ tũhũre thimũ o tabarĩra-inĩ o ĩno, tũkĩenda kũmenya maũndũ matiganĩte megemaine na rũgano rũrĩa tũkwaria haha. Ti rũgano rũhũthũ, tondũ nĩ ũhoro wĩ kĩeha gũtuĩka atĩ nĩ waciara mwana, aneneha, athiĩ gũcaria ũboco, mĩeri igana ũna akua. Kũmũrehe Kenya ningĩ no gĩtango. Wĩna kĩeha gĩa mwana gũkua, na wĩna kĩeha gĩa kũmũrehe kũmũhurũkia. Macio na mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũkĩmacirĩra o haha. Ĩndĩ mbere ndagũririkanie ciĩgiĩ Mali Safi Gardens, ĩmwe ya kambuni iria ndĩĩte mũno, tongoragio nĩ ribari mwenyewe Jeremiah Kimani. Mena Fever Gardens harĩa Matu, project ĩrĩ ndagĩka 20 kuma Matu town, gatagatĩ ka Masinga na Matu, handũ hega mũno makĩria. Kuma Matu ũrathiĩ na rami harĩa ũkũingĩra corrugation, no handũ ha ndagĩka 6, na hakĩrĩ na maram, no gapati kanini kena corrugation, hangĩ nĩ maram. Kuo nĩ handũ hega mũno makĩria ũngĩigithia we ũmũthĩ ũyũ. No wega gũkũririkania atĩ mburoti ici ciĩna title deed, tondũ amwe a andũ arĩa magũrĩte haha mena title moko as we speak. Ũmwe wao nĩ Joyce na arĩa angĩ makĩgũrĩte. 50 by 100 in size, nĩ mburoti 20 peke yake itigarĩte. Radio 200,000, size nĩ 50 by 100. Cash no nĩ 200,000, na ũngĩkigwo kũgũra na installment, kũrĩha 50,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Icio wona warĩha 50, ũtigie 150, ũcirehe within 3 months oro ũcio kũndũ. No ũngĩrĩha cash nĩ wega, nĩgetha ũnengerwo title, nĩ tondũ title ĩ tayari, no transfer ĩgwĩkwo. Ngwenda ũke inbox ya namba yakwa kana ya Mr. Kimani Jeremiah, 0798 008 00798 008 008. Ũke inbox yakwa, ngũikĩrie mabu, ngũikĩrie mbica, ngũikĩrie video na kĩũria kĩngĩ o gĩothe ũngĩkorwo nakĩo, even all social amenities iria mũndũ abataraga, cia maneighbor makĩrĩ kũ, thitima ciĩkuo and everything. Ta rĩu haha hamwe hena nginya kanitha, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ. Namba ya Jeremiah Kimani nĩ 0723 734 771, 0723 734 771. Warie na Jeremiah Kimani kuma kũrĩa Mali Safi Gardens. Kwĩna Mother's Day ĩrĩ hakuhĩ mũno, na ngamenyithio Barũthi Studios marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra nĩ marendithĩria a mami othe thigũkũ njega yao ya thĩ ng'ima, na nĩ tũkĩmahete ga package kega mũno ga ciringi 1500 ga kũhũrwo mbica kĩhinda-inĩ gĩkĩ. Koguo ko mamu wanyu no wende gũkũngũĩra mamu wanyu kĩhinda-inĩ gĩkĩ, ũrabatara o 5,000 nĩgetha ahũrwo mbica thaka, mbica 10. Ũngĩenda mountĩrwo na ĩkĩrwo kana ĩkĩrwo frame njega, kana ĩmountwo rũbaũ-inĩ rũthaka mũno makĩria, nĩ ũkuga. Koguo ũkũhũra namba ĩno, 0718 44 33 33, 0718 44 33 33. We wĩ mũndũ kĩũmbe ona kana family kana ciana, ũngĩenda kũmenya ciĩgiĩ package yaku mahinda-inĩ maya ma Mother's Day, ona tũtiriganĩirwo nĩwe, ũkũhũra namba ya 0718 44 33 33. Ĩkorwo nĩ wenda tũmemereke igongona rĩaku ĩmwe kwa ĩmwe, tũhũre mbica kana tuoe video, namba nayo ya 0718 44 33 33. Tũkoragwo Social Estate, Gate C, house number 377, Chui Avenue. Gĩũka nĩ gũtũkora. Karibu sana. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ, na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Barũthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we ũtwĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join. Ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe na ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV Partners na Barũthi TV Diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Ndahĩka nĩgetha tũingĩre kĩrĩa gĩatũrehe mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩrona Grace Nyambura Macharia kana nyina wa Caro Nyambura ũrĩa ũtũmĩte tũkorwo twĩ haha nĩarĩkĩtie gũkinya studio. Karibu sana mama Caro, na ũkĩgeithie mũroreri wa Barũthi wa Thayũ TV na mũno makĩria no no gũkĩenda gũkĩmenya nĩkĩ ningĩ guoko gwagĩka no amba tũgeithie. Ndamũgeithia inyuothe erori a Ndũkũrora kũrĩa, ũkũrora haha. Eroreri a Barũthi TV, ndamũgeithia inyuothe. Niĩ njĩtagwo Grace Nyambura wa Macharia, njiarĩirwo mwena wa Kipipiri, nĩ Nyandarua County. Oh, gwa Pastor Ngaruiya no hau ũguo handũ hetagwo Kanyua Mbaki waima mĩharatĩ. Ngwĩciria no nginya ũkorwo nĩ ũhoĩ. Nĩndĩhoĩ. Oh, that's good. Na nĩkĩ guoko gweka? Guoko nĩ gũtenderũka ndĩratenderũkire, ndĩragwa na kũraunĩkĩra haha wrist-inĩ. No nĩ gũgũkĩhona. That's good. Na twĩna mũirĩtu waku etagwo Gladys Wairimu. Gladys, kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Marĩtwa njĩtagwo Gladys Wairimu wa Nyambura, ũyũ nĩwe mami. Nĩ niĩ first born. Oh, we nĩwe Gwĩ first born. Family itũ. Okay, ũguo mumagarie. Ĩĩ. Okay, mam, ta twĩre nĩkĩ gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha? Gĩtũmi gĩa tũkorwo twĩ haha, niĩ ndĩ mũciari, single mother wa ciana inya. Ũrĩa mũkũrũ nĩwe twĩ haha etagwo Gladys Wairimu, wa kerĩ etagwo Samuel Macharia, wa gatatũ nĩ Caroline Wanjirũ, na wa kana nĩ Brian Waithaka. Mũirĩtu ũrĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ndĩ gũkũ nĩ mũirĩtu wakwa ũcio wa gatatũ, ũrĩa waumire gũkũ January 17 na agĩthiĩ mwena wa Saudi Arabia o gũkĩgeria gwetha wagĩrĩru, na nĩ arakoretwo kũu mweri kuma mweri icio, na gatagatĩ ka mweri wa ĩtatũ nĩguo anjirie gũ complain, akahũragĩra, akahũrĩra mwarĩ wa nyina agatwĩra ndaraigua wega, nĩ araigua akĩrĩo nĩ mũtwe na nĩ ũramũrĩa mũno, agĩikaranga akiuga ona ngingo nĩ ĩratura, and after some times akiuga nginya maitho nĩ manjia kwaga hinya. Na aikara ũguo nĩ acokire agĩthiĩ offline kuma ndikũririkana kwarĩ mweri cigana ũrĩa athire offline, thikũ cigana ũna, agĩcoka the same mweri wena, mweri kĩndũ 13, agĩũka online na agĩtũma audio akiuga nĩ aratwarirwo thibitarĩ nĩ mũmwandĩki na e thibitarĩ. Niĩ hakwa njĩrire ndĩmũhoere mũno tondũ ahetwo thikũ 14 nĩcio gũikara kũu thibitarĩ, na ciathira no gũcoka egũcoka. Rĩu niĩ ona audio ĩrĩa ndamũtũmĩire back ndakorirwo amĩoya, agĩthiĩ offline, no nĩ makĩarĩtie na mwarĩ wa nyina. Okay. Tareke ngũcokie thutha hanini. Mũirĩtu arĩkia form 4 rĩ? Mũirĩtu ũcio athomire nginya class 8. Ndathire na form 1 hanini. Ndathire na mbere na gĩthomo gĩake. Okay. Nĩwe watua itua rĩa kwenda gũthiĩ gwetha ũboco kũrĩa Gulf? Ĩĩ, nĩwe wendire kumagara na niĩ ngĩkĩmwĩtĩkĩria. Gũthiĩ nĩ Saudi? Ĩĩ, nĩ Saudi Arabia. Okay. Mũgĩgĩetha agent? Ĩĩ, tũgĩetha agent. Na agĩkĩmwethera means cia gũgĩthiĩ. Na agĩkiumagara. Okay. Koguo ndatekire atĩ time nene. Athire kũruta wĩra ũrĩkũ? Athire kũruta wĩra mũciĩ kwa mũndũ. Mũciĩ kwa mũndũ. Koguo na akiuma gũkũ nĩamenyaga athiĩ mũciĩ kwa mũndũ. Okay. Koguo nĩ arwara na ota mũtugo no ũthiĩ ũkĩrware na no ũrware wĩ Kenya. Tũtikĩũĩ haswa kũrwara gwake kana nĩ gwacangĩirwo hihi nĩ kũrĩa akĩrutaga wĩra. Nĩ njiguaga angĩ magĩ complain gwĩ kũndũ marũgamaga anga mũno, kũngĩ kwĩna heho nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo micro, what do we call them? AC. No ndakwĩrire, we akwĩrire no kũrwo, no kũigua araigua mwĩrĩ ũru. We ona kũrĩa arĩ gũtiarĩ na wĩra mũingĩ ũguo. Tondũ gũtiarĩ na ciana nini. Ũguo ndarĩ, ndingiuga nĩ arĩ na wĩra mũritũ arutaga. Mũtwe tu noguo wanjirie kũmũrĩa, na tondũ nĩ ekĩraga macicio nĩ arĩ thĩna wa maitho. Niĩ ngeciria nĩ maitho, hihi lens ĩrĩa athire nayo ta ĩtarĩ yo ĩraiguithania na kũrĩa. Tondũ akiuma gũkũ hatirĩ handũ arĩ na thĩna. Ona nĩ athire medical na ndarĩ akorwo e mũrwaru ona e gũkũ. But within 3 months? Within let's say 2 months nĩguo anjirie kũigua ũru na akĩigua kũrĩo nĩ mũtwe na agagĩikara akagũragĩrwo tũ Panadols agamĩria. Rĩu agĩcoka agĩtwarwo thibitarĩ. Okay, wow. Rĩu nĩ ahurũka after gũthiĩ thibitarĩ thikũ 14, nĩ akiuma oka mũciĩ? Ndanauma. After kwaria nake hĩndĩ ĩyo mweri 14 na ithatũ rĩ, na agĩkĩnjĩra ahetwo thikũ 14 rĩ, no offline athire. Na kuma hĩndĩ ĩyo tũtiaririe rĩngĩ. Na mwarĩ wa nyina akĩanjia, rĩu tũkĩanjia gwetha agent ũrĩa wamũtwarĩte na ũrĩa tũngĩona namba cia mũmwandĩki. Na tondũ nĩ akoretwo andũmĩra mbeca, in fact andũmĩre salary ĩmwe tu ya mbere mweri ũcio wa mbere athiĩ. Na atũmĩte na Western Union. Tũkĩona namba hau na sister yake akĩhũra thimũ. Tũgĩkĩrwo nĩ makĩrĩ thibitarĩ. Rĩu tũkaragia tũgakĩaragia na mũndũ ũcio agagĩtũraga arĩ o kũu thibitarĩ. Na twaikaranga gũkĩgĩa he boyfriend yake gũkũ Kenya. Nĩ makoretwo, nĩ akoretwo ahe boyfriend ĩyo yake namba ya mũirĩtu mũkenya wandĩkĩtwo nĩ mũiru wa mũtumia ũyũ makoragwo nake. Na rĩu mũirĩtu ũcio nĩwe wanjirie gũkĩheana information ũrĩa Karo arathiĩ na mbere, ũrĩa aratorio nĩ mwĩrĩ, no ithuĩ ndaretĩkĩra gũtwĩra. Arera mwanake ũrĩa akamwĩra no aragĩthiĩ akĩhinyĩrĩrĩkaga nginya mũthenya wa mũico nĩwe wakiugire. Agĩkĩra mwanake ũcio Karo nĩ ahurũka kwĩ mweri 20 last month. Na agent nake agĩkĩhũra thimũ, akĩhũrĩra mũirĩtu mũrata wa ũyũ, akĩmwĩra atwĩre Karo nĩ arahurũkire. Okay, Karo nĩ ahurũka na kũrwara tũtingĩhota kũ judge kana kũ rule out. Mũndũ no arware na ona gũkĩhurũka nĩ tondũ one, ndarĩ bũrũri waku ũmũrore, na ona korwo no ndwari hihi yarĩ mũrage rĩ, ona korwo mwarĩ onake no angĩakire atĩ. Rĩu koguo thĩna wanyu hacwo nĩkĩ? Thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo nĩgetha twethe gũkũ kwa barothi wa thayũ nĩ atĩ agent ũcio wamũtwarire ndara communicate ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ rĩrĩa twakĩnyitire riboti nĩ twakĩethanire nake na twamũria gũthiaga atĩa kana mwĩrĩ ũrehagwo atĩa. Augire ndarĩ agĩa na kesi ta ĩno na ndoĩ no nĩ gũ consult. Na after that akĩamba agĩkira. Ndamũhũrĩra thimũ ndangĩoya, ahũrĩrwo thimũ nĩ my daughter ndangĩoya. Na agĩikara thikũ cigana ũna. Thikũ ĩrĩa ĩngĩ aririe rĩ, augire kũrendekana medical report kuma na kũrĩa negũka thutha wa mĩeri 2. Ũguo nĩguo atwĩrire na akĩdisappear. Agĩkorwo tũtiramuona. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ wiki 3 igathira rũciũ na ithuĩ tũtirĩ tũragĩa na ũtheri ũrĩa tũkuona mwĩrĩ, ũrĩa tũkũhota kũgĩra mwĩrĩ. Tũtiũĩ ona ũrehagwo nũ tondũ we nĩwona twamũria ũkũrehwo atĩa ndaratwĩra. Tondũ nakorwo na case ta ĩyo, no rĩu ĩyo hakĩrĩ na mũndũ wekaga follow up na mwĩrĩ ũkĩrehwo na tũkĩwamũkĩra haha JKIA. But now nĩ harĩ na mũirĩtu warĩ kũu Kemboi, tondũ maitha maingĩ andũ arĩa mahotaga kũruta mawĩra macio nĩ arĩa makemboete menja. We nĩ ahotaga kũrũmĩrĩra gũkĩra ũrĩa wĩ thĩinĩ. Koguo ũtarĩ na mũndũ ũragwĩkĩra follow up na agent akorwo ndarahota gwĩka follow up wega. Some of these agents no makorwo hihi matarĩ makorwo na scenario ta ĩyo. Nĩguo. Koguo no yũke still ĩrĩ ng'eni. No nyende kũigua agent nake ekuga atĩa, tondũ mwĩhoko wanyu wĩ harĩ agent, tondũ we nĩwe wakĩmũtwarire, koguo nowe responsible kũmũcokia, in whichever the case, tondũ ĩyo no hihi no kesi ĩmwe gatagatĩ ga kesi iria manona. Na nĩ mũgeretie kũ reach out hihi kũrĩ njĩra o yothe ya gĩthirikari? Nĩ mũhũrĩte riboti, maybe mũkorwo na OB number? Ah, nĩ tũgeretie kũ reach thirikari. In fact, twambire gũthiĩ gwa cibũ wa itũra ritũ bara ya Gĩthũrai, na agĩtwĩra gũtarĩ na marũa o mothe rĩ, ndangĩtũhe marũa ma gũkorwo na mĩcemanio. No we e aware, no nginya akorwo na riboti, maybe death Ĩ, tondũ ndũngĩthiĩ kuo mũndũ na mũkwa ndũramuonia document. Ĩĩ, no Na ĩno nginya nĩyo werwo atĩ kuma after 2 nĩyo months? Nderwo ũguo. Nao ndarĩ agĩtwĩrire e aware, twenda gũcemania tũgeka tũmĩcemanio tũ tũnini nyũmba nginya tũgĩe na marũa macio. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ tũkĩkĩũrĩrĩria, no tũrakĩũragia andũ, tũkĩrwo tũthiĩ kwa Foreign Affairs, na twathiĩ twaheirwo thikũ 10. Tũkĩrwo nĩcio tweterere thikũ 10 meke paperwork, tondũ nao nĩ mareterera marũa macio na meterere death certificate kuma na kũu. Na thikũ 10 nĩ thiru, ngwĩciria nĩ ta thiru, na ũyũ nĩwe ũracokete, tondũ niĩ ndirahota gũkĩmove mũno. Arerwo eterere thikũ ingĩ cigana ũna nginya Friday. No matwĩrire mũrigo wĩ mwena witũ. Twageria kũmoria, magĩtwĩra no Ngai ithuĩ tũngĩrehe mwĩrĩ. Okay, na ti icio kũrehe mwĩrĩ, korwo no wĩra ũrĩa mwĩrĩ ũgũka rĩ, ndũĩ no mbeca cigwethwo. Actually, nĩ mabataire kũmenya atĩ icio no, it's only the documentation you need, na kũgĩe na ũhoro wa atĩ wa mwĩrĩ no ũhote kuma kũrĩa, atĩ no mbeca tu ũrabatara. Na I still believe mũndũ akuĩrĩire kũrĩa na ararĩ thĩinĩ, nĩ kuga document ciake ciho, ti kũrĩa gũbataragwo visa ya hi na hi. I'm not sure, but I will confirm. Na kũngĩkorwo kũrabatarania visa ya hi na hi, tondũ ndũngĩgĩtĩra ũtarĩ na visa, I believe wĩna documents kũmĩona nĩ easier now that this is an urgent case. No ndĩreciria agent still arĩ ona part yake ya gũgĩtigĩrĩra, tondũ inyuĩ nĩ mwana mwatwarire, rĩu nake nĩ amwĩre atĩrĩ egũcoka atĩa, onokorwo ndarĩ muoyo rĩ, nĩ mũkĩiganĩire, tondũ nĩ agĩkuire na ndegĩcoka muoyo, but egũka atĩa rĩu? Ndiũĩ kana nĩ ngũcarania na agent. Okay, ndore kana nĩ ngũhota hihi kũmũkinyĩra, tondũ ngwĩciria ũcio nowe ũngĩhota gũtũhe report ya the progress. See, ndĩmũcarie opo nĩ gwĩtĩkĩra kuoya thimũ. Ah, good. Sijui nĩ kwanĩria. Nĩ mũgĩkũyũ? Okay. Mahĩtia marĩa manene mũndũ angĩka thikũ ici nĩ kuga akaigithia rũciũ, na rũciũ rũtikinyaga. Tua itua rĩu kũigithia ũmũthĩ na Mali Safi Gardens Limited. Twĩna plots cia 50 by 100, ndagĩka 45 kuma Thika Town na ndagĩka 20 kuma Matuu Town. Plot ici tũrendia ciringi 200,000, deposit ya ciringi 50,000, na icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Nĩguo kwĩgĩra plot haha, hũra thimũ kũgerera 0798 008 008, warie na Baruthi kana warie na Kimani kũgerera 0723 734 771. Mali Safi Gardens, ũka ũigithie, wĩgĩre na title deed, wĩtũrĩre na thayũ. Thogora ũyũ wa 200,000 nĩ inclusive of title deed. Ndakena nĩ kuona o ũrĩa mwahete promise, thutha wa kahinda gatarĩ karaihu taito yakwa nĩ ngamĩona, na rĩu ĩno nĩwe ĩno, na ndakena nĩ mũno, at least nĩ ndona fruit of my labor. Mali Safi Gardens. Mali Safi. Nĩ kuga na gwĩka. Nĩ ndetĩkia aya nĩyo. No tũkũmũcaria oro rĩngĩ nĩ tũtigĩrĩre nĩoya. Let's try once more. Haya, nĩ ngwĩciria nĩ egũtwetha before tu tumĩte haha, nokorwo nĩ gũkorwo twetha. Ũma nĩ atĩ no nginya twaranĩrie na Sam, tagwo Sam, no nginya twaranĩrie nake na nĩgetha nowe mwene agency ĩretwo Sam's Tours and Travel, nĩgetha tũkĩmenye the way forward. Sister? Yes. Ndĩreciria he kaũndũ ũngĩongerera maybe. Kuhusu my sister, o ũguo mamauga, twaranĩirie nake last on the 13th April nĩguo aingĩrĩre online. Aumĩte online gwĩ Sunday, Sunday ya nĩgetha kũroke Easter ĩyo Sunday nĩguo athire offline. No gwĩ Saturday nĩ twarĩtie nake na akanjĩra nĩ arĩhwo mbeca ciake. Cia first or cia second? Kerĩ. Athiĩte gwĩ 17th January. Aikara, I think ambĩrĩirie kũruta wĩra mweri 19th January. Na mũndũ ũcio ũcio wake nĩ amũrĩhire kwĩ mweri kĩndũ 27 mbeca cia thikũ ici nĩgetha marĩhanagie mũico wa mweri, no ndacitũmire. Agĩcoka rĩu makĩambanĩrĩria wega February. Koguo mũcara wake wa February rĩ, na tũbeca tũtũ arĩhirwo twa gatagatĩ ka January rĩ, kuma January 19 nginya January 27, tondũ kũrĩa mĩcara mĩingĩ yumaga 26, 27 hau ũguo, nĩ watũmire atũmĩire Mamon. February, mũico wa February. Koguo mũcara ũcio anjĩrire nĩ arĩhwo nĩ wa March. Anjĩra nĩ arĩhwo mũcara wa March kwĩ Saturday. Sunday agĩthiĩ offline hwaĩ-inĩ kĩndũ thaa igĩrĩ-inĩ. Agĩikara offline kwĩ Sunday ĩyo, Monday, Tuesday and Wednesday. Thursday ĩyo rĩ, nĩguo ndarorire namba ĩyo yatũmĩire mathĩ mbeca, senders account. Ngĩgeria kũmĩcaria namba ĩyo na ngĩmera kana no ma reke njarie na my sister. Na fortunately, after one hour akĩingĩra online. That was on Thursday. Aingĩra online, akĩngora online. Ngĩmũria nĩkĩ, nĩona ndioĩ kana nĩ mũrwaru. Niĩ ndamũragia nĩkĩ atatũmĩte mbeca. To be honest, kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩũria gĩakwa, karĩ kĩ ũrathire offline ĩ, na karĩ kĩ ũtaneka atĩa, ũtanagĩtũma mbeca? Wanjĩra nĩ warĩhwo kuma Juma, na rĩu nĩkĩ? Nĩ Aramithi, kwarĩ mweri 13th. Akĩnjĩra niĩ nĩ ndĩraracirwo thibitarĩ na maranjĩrire ngũikara thikũ 14 nĩgetha njĩke atĩa, nĩgetha nyume gũkũ thibitarĩ, na ndaima thibitarĩ ndigũcoka wĩra, nĩ ngũinũka. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa, hatikĩrĩ na thĩna ĩ. No ngĩmũria, we nĩ kũĩ mũrwaru? Karo witũ anjĩrire ndarĩ handũ haramũtura for that time, ndarĩ handũ haramũtura mũthenya ũcio, na ndoĩ ararathirwo thibitarĩ nĩkĩ. Ngĩmwĩra ndũkĩhe namba ya mũirĩtu ũcio mũrutaga wĩra nake, tondũ marutaga wĩra marĩ erĩ. Nyũmba ĩyo kwĩna atumia erĩ ĩyo marutaga wĩra na marĩ na mũkenya ũngĩ. So ngĩmwĩra he namba ya mũkenya ũcio, kũngĩkorwo wĩ thibitarĩ kana ya madamu waku ĩ, tũgĩcommunicatage nake handũ ha ũgĩikarage wĩ offline ĩ, tũtirakũnyita ĩ, tũtiũĩ nĩ atĩa tũngĩka atĩa tũngĩkũnyita. Na ngĩmwĩra orie ndagĩtarĩ nĩkĩ gĩatũma amwĩre ũhoro wa thikũ 14, tondũ niĩ To my understanding, niĩ njũĩ o mũrimũ ũrĩa rĩngĩ ũngĩrwo thikũ iria ũgũikara thibitarĩ, rĩngĩ no nga corona. Ndiroĩ he mũrimũ ũngĩ ũngĩrwo ndagĩtarĩ angĩgĩkwĩra ũgũikara thikũ cigana ũna nĩgetha ũcoke ume thibitarĩ. Koguo niĩ ngĩtigwo ndĩ confused. My sister akiuma online kwĩ Thursday ĩyo, tũgĩikara Friday, Saturday, Sunday. On Sunday rĩ, ngĩgeria gũkinyĩra agent no ndoire thimũ. On Monday rĩ, no ndĩrageria gũkinyĩra namba ĩno, no kuma hĩndĩ ĩyo Thursday ĩyo my sister athiĩ offline rĩ, ndoire thimũ. Na ndareplyire message ciakwa, ndamũtũmagĩra audio, ndareplyire message ciakwa. Ũyũ rĩu namba ĩno tũrutire haha ũguo, Western Union nĩ iratathi-inĩ rĩa Western Union. So Monday rĩ, ngĩhũrĩra agent, ngĩmwĩra teka ũguo ĩ agent, twambe tũcoke na thutha. Agent ũrĩa tuoĩ nĩwe ũtwarĩte Karo rĩ, tũrarĩkirie kũmenya tiwe watwarire Karo. Karo akuĩte. Agent ũrĩa wamũtwa, ũrĩa ye tuoĩ nĩwe watwara Karo rĩ, niĩ nĩwe ndarĩ na namba ciake, narĩ friend to my friend, nĩ my friend wa ni directĩte kwĩ agent ũcio. Agent ũcio tũkĩmũhũrĩra, nĩ mũtumia tagwo Jerry. Ngĩhũrĩra Jerry, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Jerry, my sister atwĩrire thibitarĩ kuma o Thursday na thaa ici nĩ Monday na ndarĩ aingĩra online rĩ rĩngĩ, na namba ĩrĩa twĩ nayo ndĩreka atĩa?" Ĩraingĩra. "Ndĩraingĩra." Agĩtwĩra ta ndũmĩrai namba ĩyo ya Western Union. Tukĩmũtũmĩra namba ĩyo na agĩ-communicate na mũndũ ũcio, na mũndũ ũcio akĩ-reply message, akĩ-reply ci audio, na Jerry ũcio akĩndũmĩra audio icio. Mũndũ ũyũ akiuga my sister bado arĩ o thibitarĩ. That was on Monday. My sister arĩ o thibitarĩ, nĩ magathiĩ Tuesday gwĩka atĩa? Kũmũrora. Mathiĩ Tuesday kũmũrora rĩ, nĩ mageka atĩa? Nĩ magatwĩra. Mũndũ ũyũ akĩra Jerry ũcio rĩu namba ĩno ya Western Union, akĩra ũyũ agent ũcio twaria nake atĩe nĩ mũruti wa wĩra waku, nĩ home driver wa kũu ũguo my sister arutaga wĩra. Rĩu akiuga andũ acio a my sister nĩ magathiĩ gwĩka atĩa? Kũmuona Tuesday. Tuesday gũgĩkinya, Jerry ũyũ akĩmũkinyĩra o rĩngĩ, akiuga nĩ magathiĩ Wednesday. Wednesday ĩgĩkinya, ndaririe, ndareplyire message. Thursday ĩgĩkinya, ndareplyire message. No niĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, niĩ ona ndiarĩ na wasiwasi, yani atĩ kwĩ ũndũ rĩngĩ ũngĩhanĩkĩra my sister or kwĩna ũndũ serious ũngĩ happen. Na then nĩ ndama understandaga tondũ ĩrarĩ wiki ya Ramadhan. On Friday nĩguo kwarĩ Ramadhan, na I am aware rĩngĩ Ramadhan ĩgĩũka nĩ ta Christmas, ũrĩa andũ makoragwo magĩka preparation ĩ. Koguo ĩ niĩ ngĩgĩeterera. Niĩ ona nderaga my friends atĩrĩrĩ, aya rĩ, no nga makoya thimũ Monday kana Tuesday, no nga magathiĩ kũrora my sister Monday kana Tuesday, marĩkia kĩ mambura ma Ramadhan, ma Eid. That is Thursday ndaririe. Kwĩ Friday rĩ, Friday nĩguo boyfriend ũcio wa my sister ahũrĩire thimũ, akĩnjĩra, "Nĩ mwarĩtie na your sister?" Ngĩmwĩra, "Aca." "Na mũndũ ũrĩa mũraragia nake nĩ mwarĩtie nake?" "Aca." "Ndĩrerwo atĩrĩrĩ, Karo rĩ, nĩ aratũtigire, nĩ atũtigire rũcinĩ." That was the message, na yarĩ Friday afternoon ĩnini ũguo. Ngĩmwĩra nĩ maheni, maũndũ mau ũranjĩra nĩ ma maheni, ndarĩ handũ wĩra-inĩ. Magĩgĩũka mũrata ũyũ ngũkwĩrĩte nĩwe wanyonithanĩtie na agent ũyũ tweciragia nĩwe watwara Karo rĩ, ngĩmũhũrĩra thimũ, etagwo Jane. Ngĩmũria, "Jane, ndĩrahũrĩrwo thimũ nĩ boyfriend ya Karo, akanjĩra marauga my sister nĩ athiĩte." Jane akĩnjĩra ta reke njũke, ona ndĩ Thika Road. Kumbe Jane nĩ erirwo nĩ agent ũrĩa rĩu ũyũ ũrahũrĩra thimũ Sam nĩ ahũrĩire Jerry. Jerry ũyũ tweciragia nĩwe ũtwarĩte my sister. Jerry ũyũ ahũrĩra Jane. Jane nĩ my friend. Agĩkũhũrĩra. Jane nake ndanahũrĩra thimũ, auga nĩ gũka okĩte. Ndamũhũrĩra thimũ rĩ, ye ena information. Rĩu ye ekũrehaga information. Gũka kwĩrehe gwitũ mũciĩ arĩguo akĩnjĩra e bara nĩ gũka okĩte ona ndĩ haha Thika Road ĩ nĩ gũka njũkĩ nĩ gũka njũkĩte. Ngĩmwĩra niĩ boyfriend ya Karo aranjĩra my sister nĩ athiĩ, akĩnjĩra aca reke njũke. Oka rĩu nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ, ĩhĩ niĩ ona nĩ hũrĩirwo nĩ Njeri ũyũ ĩ, anjĩra nĩ erirwo nĩ agent ũrĩa watwarire ka Karo. Hau nĩho ndamenyeire Sam nĩwe watwarire my sister ti Njeri. That was on Friday mweri 21. Ngĩra ũyũ boyfriend ya my sister ahe namba ĩyo ya mũirĩtu ũcio mararutaga wĩra nake tugerie kũmũkinyĩra tondũ Njeri twamũkinyĩra nona ndarĩ na information yeni. Agent ũcio watwarire Karo ũyũ Sam that day Friday twahũrire thimũ na thimũ ta 30 ndoyaga, gũtirĩ thimũ ona yao oyaga. Nĩ atũmanire my sister nĩ akuire no ndana ndara receive any call either mine or my friends or my mothers, gũtirĩ thimũ a receivaga mũthenya ũcio ĩ. Haya, ngĩra ũyũ boyfriend ya my sister ahe namba ĩyo ĩmwĩrĩre ũguo tondũ bado ndarĩ o in denial, of which ona thaa ici ndĩrĩ o in denial. Ndiĩtĩkĩtie my sister, ndiũĩ ũrĩa ngetĩkia my sister nĩ Mũthuri ũngĩ akuĩte. Wana haha keno wamuonire akiuga mwana mũrũ ndarĩ akua mĩeri 5 rĩta ngũbidi we wambie gwĩtĩkĩra tondũ Nĩ rĩrĩ haritũ. Ĩĩ, I know nĩ haritũ no mamwe ũndũ ũmwe tugaga ũngĩrĩ mũndũ nĩ ahurũka rĩ, okay, no wambe ũgĩe na kadinayo but accept tondũ nĩwona twĩ thĩinĩ wa process nditũ ya kũmũgĩra rĩu ũngĩkorwo atĩ ũrastruggle na kũmũgĩra kũrĩa mbeca cikuma na ndwĩtĩkĩtie nĩ mwana nĩ ũkũgiĩka mũno. Rĩmwe nĩ wega kwamba kũhana ta ũgwĩtĩkĩra onokorwo nĩ ũraigua ti hahũthũ tondũ rĩu we nĩwe first born, rĩu we nĩ waguo nĩ kũũmĩrĩria mam nĩguo koguo no nginya wĩyũmie biũ ta first born. Nĩndĩrageria. Ĩĩ. Rĩu rĩ Friday ĩyo ngĩra ngĩoya namba ĩyo ya mũirĩtu ũcio na ngĩmwandĩkĩra message ngĩmwĩra tafadhali reke njarie na mwandĩki wa my sister, reke njarie na boss ya my sister anjĩre nĩguo my sister nĩ athiĩte ye na kanua gake tondũ niĩ maũndũ maya rĩ nĩ ndeto cia nginyanĩrio ũyũ angerirwo nĩ ng'ania na ũyũ ũngĩ angerirwo nĩ ng'ania. Agent ũyũ wamũtwarire ndaroya thimũ, ũyũ nake nĩ boyfriend ya my sister, niĩ ona ndiamũĩ actually ndamũmenyire hĩndĩ ĩyo. Boyfriend ũcio wa my sister rĩ ningĩ nake nĩ arauga erirwo nĩ mũirĩtu ũyũ marutaga wĩra na my sister. Mũirĩtu nĩ etĩkĩra? Mũirĩtu nĩ aretĩkĩra, nĩ aratwĩra nĩguo gũthire. Na ndũkũmwĩtia na wamwĩtia namba ya Ndarĩ. O ndarĩ. Akiuga ndarĩ na namba ya mũmwandĩki wa Karo. Ngĩmwĩra he namba onokorwo nĩ ya madamu waku ĩ njarie nake tondũ nĩ airu ĩ rĩngĩ nĩ ũkĩaria nao na mũiru ĩ, akĩnjĩra ndakoragwo na namba ciao. Ngĩmwĩra gĩke ũguo ĩ kĩreke njarie nake na thimũ yaku, reke ngũhũrĩre thimũ ĩ ũmũnengere thimũ onokorwo no madamu waku anyone mwarabu o yothe wĩ hau hakuhĩ rĩ reke njarie na nake. Na nĩetĩkĩrire after rĩngĩ like 2 hours augaga arabu acio matirĩ kuo. After 2 hours nĩguo augire mwarabu ũcio wake nĩoka na ũcio wandĩkĩte my sister nĩoka na no ndama understandaga tondũ mũthenya ũcio warĩ wa Eid, that was on Friday Eid, koguo nĩ ndamenyaga rĩngĩ nĩ magĩthire mambũra hihi. Ndakire na patient tukimeterera like 2 hours na finally magĩgĩtĩkĩra twarie na thimũ ya ũyũ mũirĩtu na makiuga nĩguo my sister nĩ arakuire on Thursday thaa 8. No maramenyire on Thursday thaa 4 cia ũtukũ nĩguo marahũrĩirwo thimũ nĩ thibitarĩ ĩrĩa my sister arĩ. My sister e kũndũ gwĩtagwo Abaha, Saudi Arabia. Ate kũ? Abaha. Abaha. Yeah. Okay. Nĩ ahũrĩrwo thimũ nĩ thibitarĩ, thibitarĩ ĩretwo Asia Hospital in Abaha, na erwo my sister nĩ akuire thaa 8 mweri 20, that was on Thursday. Ngĩkĩmera rĩu arabu gũgũthiĩ atĩa, tekai ũguo ĩ ta ndũmĩrai contract ya my sister WhatsApp-inĩ nyone. Makiuga o no twaririe na agent for further. Ĩ tondũ rĩu o makomunicataga na agent no matingĩgĩa na kĩrĩa. Tũcommunicatire nao na agent na agency. Tukikimera ni sawa tutumire i details cia my sister, tumire i passport, visa na contract, na makindumira visa na contract na passport yake copy in my WhatsApp. Mandumira ri contract inĩ nĩ hakoragwo na details cia agency ũrĩa ũmũtwarĩte, agency ya gũkũ na agency ya kũrĩa ĩrĩa mũreceivĩte, na namba cia boss ũrĩa ũmwandĩkĩte. Rĩu hau nĩho ndarutire namba ciao, rĩu aya mekũregaga kũneana namba. Ngĩruta namba ciao hau ũguo he contract ĩyo ya my sister, ngĩoya namba ciao na iria ciandĩkĩtwo hau, handĩkĩtwo namba igĩrĩ cia Wados, na ngĩmatũmĩra audio. Ngĩmoria rĩu process ya kũrehe my sister rĩ ĩkũ, ĩha doctor's report, my sister oragĩtwo nĩkĩ, yani ciũria iria ciothe cingĩaingĩrire hakiri-inĩ ciakwa on that moment ngĩgeria kũria. Mũndũ ũcio mũndũci ũmwe wa my sister akĩnjĩra my sister ambĩrĩria kũrwara, augire rĩu mũthenya ũcio kwarĩ Thursday rĩ, Friday, augire my sister ambĩrĩirie kũrwara like 20 days ago, thikũ 20 hĩtũku. Na thikũ icio 20 hĩtũku rĩ, ambĩrĩria kũrwara, amũtwara thibitarĩ, ndagĩtarĩ amwĩrire my sister ndangĩhota kwenderea kũruta wĩra. Arĩkia kuma thibitarĩ no gũcoka egũcoka na mũciĩ. Koguo mũndũ ũcio nĩ acokire obici na akĩrĩha na akĩnengerwo mũirĩtu ũngĩ na agĩtwara maratathi ma karo obici ma my sister obici. Agency. Agency, ĩ agency ĩyo. Ĩrĩa yamũreceive. Ĩrĩa yamũreceivĩte. Koguo anything tuoria mũndũ ũcio ũcio rĩ, atwĩraga aria na obici. Koguo Wabici ĩyo yenyewe mwĩna namba yayo? Ĩ, obici ĩyo nĩ ndonire namba yayo hau ũguo kĩrĩ-inĩ, maratathi-inĩ maya ma contract, na ngĩsave namba ĩyo yao. Namba ĩrĩa ĩ contract-inĩ ndĩarĩ na direct call, koguo o aya andũ yani ndiarĩ na WhatsApp, yarĩ o direct call, no kũhũra rĩngĩ ũngĩahũrire. Na wahũrire? Ndiarĩ na WhatsApp ĩyo, ndiahũrire. Ngĩra andũ cia a karo mahe namba ya WhatsApp ya obici, na makĩhe namba ya WhatsApp ya obici. Anything kĩrĩa rĩngĩ kĩrĩa ingĩeciririe kũmetia ta contract ĩyo ya my sister na anything, No watũmĩirwo. Nĩ mandũmagĩra, ona namba ĩyo nĩ mandũmĩire acio andũ acio, na ngĩgeria kwaria na andũ acio na agency. Rĩu kwĩ Saturday, rĩu nĩ gwakĩa Saturday, rĩu ndĩrarĩtie na andũ ci Friday. My sister akuire Thursday, rĩu nĩ day 3. Ndageria kwaria nao on the Saturday, gũtirĩ mũndũ wa respondire. Nona mararĩ Ramadan, marĩ Eid break, matia respondire on Saturday. Monday rĩ, Monday ya Na ũgerie kũhĩkahĩka. Ĩ, pore. Monday rĩ, tũgĩcemania na agency ũyũ wa gũkũ, ũyũ Sam rĩu. Finally nĩ etĩkĩrire kuoya thimũ. Tũgĩcemania nake on Monday na agĩtwĩra tũthiĩ kwa Ministry of Foreign Affairs, na tũgĩthiĩ kwa Ministry of Foreign Affairs kwarĩ thaa 7 cia mũthenya, koguo marĩ lunch time. Twarĩ taũni ĩno ya town, rĩu tũtiũĩ nĩ ĩrĩkũ ĩthiagwo. Ye agĩtũtiga Ministry of Foreign Affairs ĩyo ya taũni, agĩtwĩra thiĩ Ministry of Foreign Affairs ya Upper Hill. Twatigwo taũni rĩ, tũkĩrwo tweterere mahingũre thaa 8, na tweterera mahingũre thaa 8 rĩ, ye nĩ athiĩ ĩrĩa ya Upper Hill. Agĩtwĩra handũ ha gweterera haha ithuothe rĩ, reke niĩ ndeng'ere ĩrĩa ya Upper Hill ĩ, inyuĩ mweterere ĩno ya taũni ĩ, mweterere ĩno ya taũni rĩ, tũcombine kĩ information handũ tũgĩeterere handũ hamwe, na tũgĩkĩona nĩ fair. Tweterera rĩ, mahingũra matwĩrire information ciothe cia gĩkuũ cioyagĩrwo area ya diaspora ya Upper Hill. Koguo tũgĩgĩeterera riboti kuma kwĩ Ũrĩa. Kwĩ agent ũrĩa agĩtwĩra mamwĩra no nginya akorwo na doctor's report kũ kwa Ministry of Foreign Affairs, na doctor's report nĩ kuma on Tuesday office ici cia Saudia ciahingũrwo, tondũ bado on Monday kwarĩ o ta thigũkũ, nĩ mĩrehe nginya Monday. Tuesday ĩyo akĩhũrĩra thimũ niĩ personally, akĩnjĩra erwo doctor's report ya my sister ĩkuma after 2 months. That was on Tuesday. Ngĩmwĩra ndĩna passport, kana no areke, no areke. Thiĩ no anjarĩrie visit visa, thiĩ ngecarĩrie doctor's report ĩyo kũu Saudi Arabia, kana no ndĩgĩtware. Ĩyo nĩyo idea ĩrĩa yapopire kĩongo-inĩ gĩakwa during that call. Ngĩmwĩra no ũnjarĩrie visit visa ĩ, ngĩthiĩ ngĩrore, tondũ 2 months gweterera iratathi nĩ ihinda iraihu mũno gweterera iratathi, na ti mwĩrĩ mwakĩrwo mweterere mĩeri 2. Nĩ doctor's report, na doctor's report ĩno nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũtwĩra nĩkĩ kĩroragire kĩ my sister, tondũ ici ingĩ ciothe nĩ ndeto tũraheo. My sister nĩ akuĩte na tũtiũĩ nĩkĩ kĩamũ kĩamũrĩa. Koguo gweterera mĩeri 2 niĩ ngĩona nĩ ihinda inene. Hakiri ciakwa cikĩnjĩra kana no thiĩ kuo niĩ mwenyewe ngecarĩrie. Akĩnjĩra o mati providaga visit visa cia Saudi, na since then agency ũcio akĩrega kuoya thimũ. Sam rĩu? Sam. Sam ngĩmũhũrĩra thimũ a whole week, ndoyaga thimũ. No gwĩ Tuesday ĩyo tũkĩrwo nĩ a friend, no tũrakĩũrĩrĩria andũ magĩtwĩra twandĩkĩre foreign affair marũa ma gũ claim mwĩrĩ, na tũkĩandĩka email. Na ngĩandĩka email ni personally, ngĩandĩka email kwĩ foreign affairs, ngĩkĩmera yandĩkagwo andũ arĩa maka receive mwĩrĩ airport na ID number na phone number. Ngĩkĩandĩka details iria ciothe twerirwo, na fortunately on Thursday foreign affair makĩ reply makiuga nĩ ma receive email ĩyo na nĩ ma forward my case to Kenyan Embassy in Saudia. Tukĩrwo rĩu hau nĩho matwĩrire tweterere 10 working days nĩgetha ma mendere na paperworks. Tũgĩgĩeterera, no ona tũgĩetagĩrĩra rĩ, niĩ hakwa personally he ciũria ona thaa ici itarĩ ndĩrahota gũcokerio kana itarĩ ndĩrona anja. Kĩũria kĩa mbere nĩ mwĩrĩ nĩ amagĩrĩirwo nĩ kũũrehe? That is question number one. Question number two rĩ, nĩ mwĩrĩ ũyũ ũrĩhagĩrwo mbeca cigana kũrehwo? Na question number three rĩ, agency ĩna role ĩrĩkũ thĩinĩ wa kesi ĩno? Na ngĩkĩũrĩrĩria kũrĩ andũ makĩnjĩra thiĩ kwa NEA haha, National Employment Authority. Acio nĩo maheanaga marũa kwĩ agency aya. Na ngĩthiĩ kwa NEA, NEA makĩnjĩra agency arĩo timeline-inĩ yake, tondũ maheagwo 3 weeks nĩyo maximum ya gũka kũripoti kĩ gĩkuo. In case mũndũ angĩkua wa agency yaku rĩ, maximum ĩrĩa maheagwo nĩ 3 weeks, na 3 weeks citiathirĩte. 3 weeks cikathira rũciũ Thursday. So you want to Aciane be there on Friday? Yeah, Thursday rĩ, not Thursday, acianea makĩnjĩra maũndũ mothe ma kũrehe mwĩrĩ, documentation na process ĩyo yothe rĩ, ĩpushagwo nĩ Ministry of Foreign Affairs na Kenyan Embassy in Saudia. Acio nĩo ma facilitate document, na makĩnjĩra ndĩtware kuo. After rĩu email, makĩnjĩra ndĩtware kuo kwa foreign affairs. Ciũria icio ndĩramoria ndĩmorie o nĩo mangĩkorwo na answers. Na ngĩthiĩ kuo ku Wednesday last week, makĩnjĩra njeterere 10 days ti thiru. That is Ministry of Foreign Affairs. Makĩnjĩra njeterere thikũ 10 ti thiru. No ngĩmoria nĩa magĩrĩirwo nĩ kũrehe mwĩrĩ. Makĩnjĩra mwĩrĩ mostly ũrehagwo nĩ family, agency mangĩrega gwĩka atĩa, gũ-cooperate, kana mũndũ ũcio rĩu nĩwona haha mũndũ ũcio nĩ teyeheririe, tondũ ugaga nĩ areheirwo mũirĩtu ũngĩ. Mũndũ ũcio ngwĩciria nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ mũirĩtu akwĩra thibita gwakuĩrĩire nyũmba rĩ, hau ngwĩciria nĩho angĩreka atĩ direct. And then no tũkĩroraga ningĩ humanity nĩ tũkĩũĩ kũrĩa ningĩ mwĩkĩre wa maũndũ wa kwao na tha ciao ticio citũ. Ticio cia gũkũ. Rĩu rĩ, he mũirĩtu atũteithĩtie kũrehe mwĩrĩ last time, na ndikana nĩ ngũhota kũmũnyita, ndikana nĩ acokire na kuu kana arĩ Kenya. Reke ndore kana nĩ ngũmũnyita. Nĩ atũteithirie last time kũrehe mwĩrĩ ũcio, no nyende atwĩre process ĩrĩa ahũthĩrire na tũngĩka atĩa. So let's hear. Ndikana nĩ kuoya thimũ. Mahĩtia marĩa manene mũndũ angĩka thikũ ici nĩ kuga akaigithia rũciũ na rũciũ rũtikinyaga. Tua itua rĩu kũigithia ũmũthĩ na Mali Safi Gardens Limited. Twĩna plots cia 50 by 100, ndagĩka 45 kuma Thika Town na ndagĩka 20 kuma Matuu Town. Plot ici tũrendia ciringi 200,000, deposit ya ciringi 50,000 na icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Nĩguo kwĩgĩra plot haha, hũra thimũ kũgerera 0798 008 008. Warie na Baruthi kana warie na Kimani kũgerera 0723 734 771. Mali Safi Gardens, ũka ũigithie, wĩgĩre na title deed, wĩtũrĩre na thayũ. Thogora ũyũ wa 200,000 nĩ inclusive of title deed. Ndakena nĩ kuona o ũrĩa mwahete promise thutha wa kahinda gatarĩ karaihu title yakwa nĩ ngamĩona na rĩu ĩno nĩwe ĩno na ndakena nĩ mũno, at least nĩ ndona fruit of my labor. Mali Safi Gardens. Mali Safi. Nĩ kuga na gwĩka. Nĩ ndetĩkia aya nĩyo. Lilian. Baruthi. Kwara atia? Gũtirĩ na ũru. Ũrĩ o kuo? Niĩ ndĩakwa na mwathani. Rĩu rĩ, a quick one twĩre ara-inĩ. Nĩ watũteithĩrĩirie kũrehe mwĩrĩ wa madam ũrĩa wakuĩrĩire kũrĩa. And I still have another case o ta ĩyo. No rĩu ĩno nĩ mũirĩtu ũrathiĩte mĩeri ĩrĩ ararwara, arakua na arakuĩrĩire thibitarĩ. Agent wa gũkũ ndara cooperate. Nĩ njũĩ nĩwe wahangaga mwena ũrĩa kũhota kũrehe mwĩrĩ. Ta twĩre atĩrĩrĩ, process ĩkoragwo ĩhana atĩa mũndũ angĩkuĩra na kũu? Nũ ũkuaga mũrigo wa gũtigĩrĩra mwĩrĩ ũcio nĩ woima na kũu? Nĩwe wĩna mwĩrĩ. Ũthiĩ gwĩ thigari, warie nacio, warĩrie thigari na kũringana na ũgĩ waku na mũndũ wĩ kĩarabu. Wona wamarĩria ũcoke ũteithĩrĩrie andũ a embassy. Na mũndũ wa embassy ũrĩa ũteithagĩrĩria mũno etagwo Coki. Cogi, no mwĩte Cogi kana Coki. Rĩu ndiũĩ ũrĩa ũngĩtũteithĩrĩria tondũ mũirĩtu ũyũ ararĩ thĩinĩ ndararĩ nja. Na rĩu koguo gũtirĩ mũndũ wa gũtwĩkĩra follow up, both the agency in Kenya na receiving agency ĩrĩa yakĩmwamũkĩria na kũu. Oho arĩ nja, arĩ thĩinĩ rĩ, sponsor wake etagwo Kabiri na kĩarabu. Kabiri wake nĩwe ũbatiĩ gũ-control maũndũ mothe na athiĩ nginya embassy ya gwitũ. Amatarĩrie na amatarĩrie kĩrĩa kĩoragire mũirĩtu. Na embassy ĩmũhe marũa ma ĩmũhe exit ya kũ-release mwĩrĩ ũcio. Aya, rĩu rĩ, mwĩrĩ wakuĩrĩire thibitarĩ. Nĩ agĩte gũ-cooperate. Ĩtikuo mwega? Agency. Kabiri. Kabiri. Kabiri augire nĩ acokire obici na akĩneo mũirĩtu ũngĩ. Kabiri nĩ acokire obici na akĩneo mũirĩtu ũngĩ. Ndabatiĩ kũneo mũirĩtu ũcio ũngĩ ũcio atainũkĩte. Obici nĩyo yahĩtirie. Akĩneo ndakuĩte arĩ thibitarĩ. Akĩneo ndakuĩte arĩ thibitarĩ tondũ ngwĩciria nĩ arĩtwo mũirĩtu ũcio ona hona no ainũkire ndecoka wĩra. Koguo obici ĩyo mũirĩtu ũcio aumĩte nĩyo ĩbatiĩ gũ-cooperate na mwĩrĩ ũrĩa tondũ rĩu already Kabiri ũyũ nĩarĩirwo mũirĩtu ũngĩ no ũrĩa nĩarakuire. Koguo obici ĩrĩa yamũtwarĩte nĩyo ĩbatiĩ gũ-cooperate na mwĩrĩ ũrĩa ĩtigĩrĩre nĩyauma tondũ niĩ nĩ ndarĩ na mwĩrĩ na nĩ ndakooperataga na mwĩrĩ ũcio na nĩndathiaga after 3 days kũrora mwĩrĩ ũcio ũrĩa ũhana na ũrĩa wigĩtwo na nĩgetha ndagathikwo kũu. Okay. Nĩndathiaga after 3 days. Koguo rĩu obici ĩrĩa nĩyo ĩbatiĩ gũ-cooperate na mwĩrĩ ũcio ĩtigĩrĩre mwĩrĩ ũcio nĩwauma kũu. Okay. Ona Kabiri ndakĩrĩ na mahĩtia, obici nĩyo ĩkĩrĩ na mahĩtia nĩ ũndũ wa kũneana mũirĩtu ũngĩ matambĩte kũrora mũirĩtu ũrĩa kana nĩamba ainũka. Okay. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩa Saudi tũngĩkĩaga njĩra hihi no korwo wĩna Kemboi hihi ũngĩhota gũtũbuatĩra wĩ kũu. Rĩu no ateithio nĩ mũngĩaga njĩra rĩu no ateithio nĩ Kemboi arĩa me kũu. Kwĩ mũndũ ũĩ hihi Kemboi ũngĩtũteithia? Tondũ nĩ hendaga confidence, mũndũ ũgũkorwo na confidence ya gũthiĩ mbere ya thigari kũmarĩria na gũthiĩ embassy kũhũrana nao tondũ embassy wendaga kũhũrana nao wĩna roho mũtheru wa Ngai agĩgũtongoria. Rĩu ũtarĩ embassy nĩ makũiginoaga ona borithi no makũnyite no rĩu wĩna confidence ya kwĩra Ngai agũtongorie nĩ ũkũhota kwĩyarĩrĩria ũrĩa wothe ũkũhotera mwĩrĩ ũcio ume. Tondũ mũirĩtu ararutaga wĩra kũrĩa kũretwo Abaha. Kũu Abaha nĩ kũraihu. Ĩĩ rĩu tũngĩgĩkuama nĩ ũgũgĩtwĩra Kemboi ũrĩa tũkuona na kuo no nĩ tũkũgeria kũrora any other process tũngĩhũthĩra tũngĩhota kũnyita agency ĩrĩa ya nakũrĩa ngwĩciria no ĩkorwo ĩ raithi na ndaigua nĩ marahotete kũmanyita. Mũno mũno agency acio a nakũu nĩ mena raithi arĩa me kũu. No rĩu arĩa nao marĩrio maroiga atĩ tũkwarĩrio agency ũyũ wĩ gũkũ anga mara ũyũ akinyĩrwo akoiga minister anga of foreign affairs anga kĩ rĩu gũkaritũha. Ĩĩ ma nĩ haritũ, nĩ hakoragwo he haritũ na Abaha twĩ Riyadh, Kemboi nyingĩ marĩ Riyadh, no rĩu Abaha nĩ haraihu mũno. Okay. Ĩĩ wĩ Riyadh na wĩ Abaha nĩ ta Turkana na Nairobi. Haya, ke tũgerie gwetha rĩrĩ, tũgerie gwetha agency ũyũ wĩ gũkũ. Ĩĩ nĩgetha nĩgetha agency ũyũ wĩ gũkũ nĩgetha atindĩke agency ũrĩa arĩ kũrĩa, tondũ agency ũcio wĩ kũu nĩ arĩ na raithi mũno wa kũruta mwĩrĩ ũcio na kũmũinũkia. Okay. Ĩĩ thank you. Thank you so much. Yeah, thank you, thank you. Alright, ũcio nĩ Lilian na watũteithirie kũrehe mwĩrĩ ũcio ũngĩ na ngwĩciria nĩ abuataga mũno e kũrĩa tondũ nĩwe makĩrũmagĩrĩra. No rĩu kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, tondũ rĩu agency ũyũ ũngĩ nĩaroneka nginya thimũ kuoya ti raithi rĩ. Let me try once more. No nĩaroneka no kuoya thimũ ti raithi. Agent ũcio twarĩ nake on Friday, last Friday, nĩ ahũrĩire thimũ gwĩ Thursday, akĩnjĩra thiĩ obici yake Ũyũ Sam? Friday, yeah, Sam. Ndathiĩ obici yake Friday rĩ, ngĩkora nĩ marũa maya twerĩtwo mekuma after 2 months, nĩmo nĩ maraumire, nĩmo ekũnjĩtagĩra. Na marũa mau marĩ na mistake ya rĩtwa. Handũ ha kwandĩka Caroline Wanjiru makandĩka Caroline Vagero. Na ngĩmwĩra ndikũmakuo mahana ũguo, athondeke rĩtwa. Na Monday nĩyo akĩndũmĩra marũa mau WhatsApp. Rĩu mathondeketwo rĩtwa. Na ngĩmwĩra anjĩrĩte on Friday akĩnjĩra marũa mau nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũtwara kwa NEA na kwa Foreign Affairs. Ngĩmwĩra on Friday Monday atua gũthiĩ kwa Foreign Affairs, tũthiĩ nake, njigue ũrĩa ekwĩrwo, ndĩ hau. Monday tũgĩthiĩ gwa Foreign Affairs na my aunt, agent atindire agĩtũthiũrũrũkia. Ndiũĩ kana nĩ agĩthire on mathaa make. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka rĩ, Ithuĩ nĩ twathire. ndikwenda twarie ũhoro ũyũ mũingĩ tũtekuona njarĩ. Even as we do this story, nĩ tũgũbatara still ũroke okuo. Ndũgakue ngoro, roka kuo. No ngũgeria kũmũkinyĩra. Kwa agent? Ĩĩ, no ngũgeria kũmũkinyĩra nĩgetha ngĩ make sure akorwo nĩ marũa ta macio matwarwo kwa NEA na nĩ kuonekana anja. Whichever the case, no nĩ ngũgeria kũmũkinyĩra. Still no nyende contact cia agency ĩrĩa ĩngĩ. No nyende kũigua woni wao na o tũgĩkinyagĩra ũyũ tondũ ũyũ arĩ na anja nene tondũ mũndũ ũrĩa wa gũtwara rĩ gũgũcokia ti kũritũ tondũ arabatara gũcooperate na agency ĩrĩa ĩngĩ na process ĩyo yothe nĩ wagwo nĩ kũ go through. Koguo ngwĩciria tũgũtigĩra hau. Nĩ ngũgeria kũmũkinyĩra biũ but nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe nĩgetha tũhote kũmenya ũhoro harĩa ũkinyĩte. Alright, so mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, maũndũ mangĩ makoragwo me maritũ mũno makĩria na no tũkuga maya nĩ mekũhũtha tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩu tũkwĩrĩirwo na nĩ ũraigua biũ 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 mũndũ ũyũ nginya rĩrĩa ũkamwona nĩguo ũgetĩkia nĩ mũkuũ. Kũmũrehe nĩ wĩra, ndũrĩ mbeca cia kũmũrehe, ndũĩ nĩ cigana. It's tough but Ngai nĩ egũteithia na mwĩrĩ ũcio nĩ ũgũkinya gũkũ Kenya. Ndĩna mwĩhoko tondũ twaneka ũndũ o ũngĩ na still mwĩrĩ ũgĩũka. Koguo ngũkinyia hau na poleni sana nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu na niĩ nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekwagĩra. Mam, no nyende ũheane ndirikana nĩ mũirĩtu ũkũheana namba yake kana nĩwe, heana namba yaku nĩgetha mũndũ ũngĩbatara gũgũteithia direct, rĩngĩ ũkwĩrora rũgano rũrũ ũraigua no ahote gũgũteithia direct no ahote gũkũnyita. Okay, namba yakwa nĩ 0718 826 283. Ĩcokere rĩngĩ. 0718 826 283. Alright, ngona ũteithio oro wothe wĩgiĩ kũrehe mwĩrĩ ũcio kana ũrĩa tũngĩhota gwĩka no ũkinyĩre Madam Gladys nĩgetha ũngĩhota kuona process ũhũthahũthũ ya kũrehe mwĩrĩ ũcio, it will be much easier. Ngũrĩkĩria hau tabarĩra ĩno ya thaa ici Na ngũrĩkĩrĩria na gũkũririkania namba cia thimũ cia kũrĩa Mali Safi, ngũkũhete details ciao, no namba ngũkũheaga 0798 008 008, 0798 008 008. Ũngĩbatara mabu kana details ciothe cia kũrĩa Mali Safi, ũkũhũra namba ya 0798 008 008, kana ũrĩ na Mr. Kimani kũhetũkĩra 0723 734 771, 0723 734 771. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Nĩ ĩrĩa ĩngĩ nayo nĩ ũndũ wa Mother's Day package, kũhũra 0718 44 33 33, tũgũtarĩria ũrĩa ũgũ surprise mamu wanyu hĩndĩ ĩno ya Mother's Day. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. So poleni sana. Ngai amũhe thayũ ngoro-inĩ cianyu. Ona tũgĩtuĩragia ũndũ ũyũ, no mũrabatara thayũ ngoro-inĩ tondũ nĩ ũndũ mũritũ, but Ngai witũ arĩ ona hinya. Asanteni sana na poleni sana. Thank you mũno makĩria, ũrĩa wa Baruthi wa Thayu TV. Asante sana.